Ambunge Gathoni wa Mũcomba wa kauntĩ ya Kiambu, Kago wa Lydia wa Gĩthũngũri, David Gĩkaria wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa irathĩro rĩa taũni ya Naikuru na Kĩnuthia Gacobe wa Subukia nĩ o a ica ikuhĩ gũthama kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩgiritanagio na mũnini wa President William Ruto. Nĩ ũndũ tũratarajia nĩ ũgwĩkĩka makĩria. Nĩ gũgũkorwo kwĩna andũ makĩ move mwena ũmwe magathiĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ no tũrakuhĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano. Ona tũtionete nĩ tũkuona, mwaka ũyũ ũgĩkauga nĩ gũthira, nĩ tũgũkorwo tũkĩona andũ aingĩ mũno mũno magĩthama. Na mũthamĩre ndũgũkorwo ũrĩ o mwena ũmwe, mũthamĩre ũgũkorwo ũrĩ mĩena yothe. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kuna watho, na nĩ tũrĩ watho wĩtagwo Political Parties Act, na watho ũcio ũkoragwo ũkĩaria na njĩra direct mũno, ĩrĩa ĩtagwo cararũkũ. Hatirĩ ũndũ oro ũmwe atĩ wakwĩrwo atĩ ndirathomete wega. Yugaga ũngĩenda kuma kĩama gĩkĩ ũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ, wambe ũtigane na kĩrĩa wĩnakĩo, ume nja, waima nja ũcoke ũtigane na gĩtĩ gĩaku gĩa gũthurwo, ũcoke ũthiĩ ũthurwo rita rĩa kerĩ. Ũcio nĩguo watho ũhiana. Nĩ kũrĩkinya handũ andũ matukane ũrigwo nũ warĩ mwena ũrĩkũ. Arĩa weciragia nĩ thũ matuĩke arata, arĩa weciragia marĩ arata matuĩke thũ, mang'ethanĩre. Koguo nĩ gũgũkorwo kwĩna mĩthamĩre ya ciama na njĩra nene mũno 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 o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkuhagĩrĩria ithurano. No tũgĩkinya mweri-inĩ wa kerĩ, mũthamĩre ũcio nĩ ũgakorwo rĩu ũgĩcoka na thĩ kidogo. Nĩ gũgacoka gũkorwo kwĩna mũthamĩre ũngĩ wa ciama na hau kĩndũ mweri-inĩ wa kana mweri wa gatano na njĩra ĩtarĩ nene mũno, no rĩu hau nĩ andũ magakorwo arĩa maratuĩka disappointed, arĩa matarona tigiti wa ciama iria marenda, nĩ magakorwo rĩu makĩgeria gũthiĩ ciama ingĩ kana gũthiĩ independent nĩgetha meteithĩrĩrie rĩu na njĩra ciao magakorwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa gũcagũrwo. Kũringana na Spika wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ John Kagucia, njatũkano cia kĩama kĩa Jubilee na ona ithurano nini iria ihanĩkĩte na iria itanyĩtwo kũhanĩka ta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩirie thama ya atongoria aya ana. By election nĩ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kĩambaa kĩama kĩa Jubilee kĩngĩtuĩka nĩ kĩahotana gĩikaro kĩu kana gĩthurano kĩu, no gĩkorwo gĩkĩhota gũcokacokia muoyo wa andũ ao. No kĩngĩhotwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa Kĩambaa, kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũcenjia mũno na nĩ ũkũigua mũthamĩre mũnene mũno. In fact, Deputy Ruto arĩkoragwo ena full calendar kana itinerary ĩihũrĩte ya kwamũkĩra andũ a ciama ingĩ gũthiĩ gwake, akorwo kĩama gĩake nĩ gĩkũhotana Kiambu. Koguo gĩtĩ gĩa Kiambu kĩna bata mũnene mũno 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 thĩinĩ wa kũ define ũrĩa Jubilee ĩgũikara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jubilee, nĩ ihinda rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na agenda yake, na mũno makĩria to Uhuru, nĩ maũndũ marĩa meranĩirwo kwĩ mũingĩ, tondũ no nginyagia tũtuĩke ateti maragia ũhoro wa ma, na ateti maigaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwerana na andũ. Na koguo mũndũ wothe ũrathiĩ akaiga nĩ arũga mwena ũrĩa ũngĩ, ingĩmera niĩ nĩ mathabu, ndĩreciria nĩ mathabu mũndũ areka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩgakũgiria gwakinya ihinda rĩa gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, kuma na uge nĩ wathiĩ, ũkũrĩkia gũtungata andũ na ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ katiba, na gũtirĩ gĩthurano gĩkuo mbere ya 2022. Rĩu koguo ihenya rĩrĩ rĩa gũthiĩ kuga atĩ nĩ ndathiĩ, nĩ ndarũga, nĩ ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, rĩrĩ rĩa kĩ? Ũngĩikara ngoro-inĩ yaku ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ wona twarĩkia ũhoro ũyũ wothe rĩ, ndĩrona ta kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩ kĩega mwaka wa 2022 gĩgakorwo kĩ UDA kana gĩgakorwo kĩ Ford Kenya kana gĩgakorwo kĩndũ o kĩrĩa ũkwenda gũkanathiĩ hĩndĩ ĩyo. Thama ici cia ateti hihi nĩ cia mwĩyendo wa mũtongoria mũna kana nĩ wendi wa mũingĩ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mwanasiasa ũtendaga gũ survive. Gũtirĩ mwanasiasa ũtendaga gũkorwo ho rĩngĩ. Koguo mwanasiasa no nginyagia akĩ act, wa mbere aka act na best interest yake harĩa egũ survive narua. Rĩrĩa ũrona mũndũ akiuga atĩ nĩ ahama nĩ ma nĩ athiĩ harĩa nĩ athiĩ harĩa, maita maingĩ ndĩreciria nĩ mũndũ akĩgeria kuona ũrĩa egũikara nĩgetha mwaka wa 2022 akamenya harĩa arĩ. Ũndũ wa kerĩ, mwanasiasa a informagwo best interest yake ĩrokĩra ha, harĩa raia arona ĩgĩthiĩ. Koguo no mararora makona raia ĩrenda atĩa. Koguo mũndũ arora raia ona ũrĩa ĩrenda, athikĩrĩria andũ a gwake, athikĩrĩria mũno ũrĩa marenda, na eka survey ciake ũrĩa egwĩka, agathama rĩu kũringana na mawoni make. Atongoria arĩa makoretwo makĩgiritanio na mũnini wa President William Ruto ona marĩ a kĩama kĩa Jubilee nĩ merĩga gũtunyũkithio iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge na cia Senate, na Gĩkaria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya hinya wa kũhũthĩka, wa Mũcomba nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩako, ũkui na nyũmba mbunge-inĩ, na rĩu kĩũria nĩ kana nao nĩ megũtigithio wĩra. Hihi mũthenya ũrĩa ũrĩũka, no angĩkorwo andũ nĩ marĩthama mũno rĩ, mũtingĩeheria andũ othe komĩtĩ-inĩ ciothe, tondũ no gũtigwo gũtakĩrĩ na committees. Na hihi hau no tũrĩcoka tũkinye mũico wa mwaka ũyũ, rĩrĩa andũ marĩtuĩka atĩ nĩ mathamire, nĩ kũrĩriga nũ ũgũkorwo arĩ komĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ, wone ona ũndũ ũcio wa kweheria andũ makomĩtĩ-inĩ nĩ weka atĩa, nĩ wathira. In fact, harĩa tũrathiĩ rĩ, mũcarico ũrĩa ũroyagwo mũritũ mũno hĩndĩ ĩno ya Jubilee kũrĩ andũ arĩa marareganaga rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkĩhũthaga, tondũ mũtirĩkĩhũra mũndũ wothe. Rĩu twakinya na kũrĩa mbere nĩguo tũkwaranagia ũhoro ũyũ wa kumi yangu na kumi yake na andũ rĩ, ũgoka o hĩndĩ ĩyo ũhoro wa twakinya ũhoro wa 2022, but right now nĩ kumi ya kwanza, ti kumi ya pili. To atongoria tu maroneka gũthama na kũgeria gũcenjia mĩrũgamo yao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, nĩ amu ona ciama cia Jubilee na ODM kiumia gĩthiru nĩ ciĩrĩga kuga atĩ nĩ igĩte na mĩario ya ũrĩa cikũnyitana nĩguo gĩthurano-inĩ kĩnene ikarũgamia mũrirũki ũmwe wa bendera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.